gira. Namugito tware wega na raini mani. Kuna yune yune rolo. Yune dere fa ku. Cosa? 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 Cos
Amau fanya ini, rado le, no, ikoi le bal, di no ikio, dia koi nama mui no le. Tato kan biar orang le, aku boleh dia kira. Tak ada siapa yang korok kasihan. Mana dia ni? Mana dia? Wege itheke otio the thini warwe ndoro akuna thacia kuita thiraga karora ndumaya gikukuri utheri wa utoro mweru onia umiriru wa gukuri mucio uri na kiha ona utwike monokia wito na hinya wito turute kuma kuri kiha na ndumaino ya umuthi na rutware utheri ni wa thayo wa utheri waku murugo mathani wito Yesu Kristo ne ahotire gikuo na njira ya gukua ni undu wito na gicoka utoro ni undu wa kuriuka gwake turerithiria tukamuona ringi na riria utoro wito ugathira wa gukuthi turacoka nä rä a hamwe na arä na arä ithe witå kå rä a maithori mothe makagirio magithire na tå kä rä na wä tä kia å cio nä kä o tå gå kä rehe na wä tä kia Michael Diki na nä getha tå måige tå ikå rå kie mwä rä wake thä inä wa mbä rä ra ä no å thikwo nä å ndå wa hinya rwo å rä a å koragwo na andå othe rekei tå hoe twä na wä tä kia kå rä ngai å rä a å heaga indo muoyo kå rä a indo ciothe nĩguo agakariũkia mwĩrĩ ũyũ mũhinyaru wa ũtware ũgima-inĩ wa ngwatĩro-inĩ ya atheru ngai arogũtuĩra itũũra rĩa tha akuohere mathahu maku mothe kristo mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ agũtware mũciĩ-inĩ ũcio wa thayũ na nĩguo ũtũre na thayũ hamwe na ngai witũ na ũrokĩgĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na ngai witũ na mbere ya mũthamaki wa tene na tene mwathani witũ yesu kristo nĩ tũĩ wega atĩ mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa waikarire mbĩrĩra-inĩ nĩ ĩtũmĩte mbĩrĩra ciothe cia kristiano arĩa makuaga magwĩtĩkĩtie ĩtuĩke theru ningĩ nĩ tũĩ atĩ mĩĩrĩ yao nĩ ĩthikagwo tĩĩri-inĩ na nĩ ĩkariũka rĩngĩ o ta ũrĩa wariũkire ĩtĩkĩre atĩ tũkĩhurũkia mwĩrĩ wa Michael thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩno ahurũke kinyagia mũthenya ũrĩa mũnene ũkĩwa iriũkĩro ũkamũriũkia na ũkume mũnene ĩtĩkĩra hĩndĩ ĩno yothe atũre na ũtheri wa ũthiũ waku Ngai ithe witũ nĩ tũĩ kũnengera mwĩrĩ wa Michael na nĩgetha ũmenyagĩrĩre na rwendo twĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akariũka mũthenya wa kũrigĩrĩria hamwe na arĩa othe manakua thĩinĩ wa Kristo na nĩguo atũre na Yesu Kristo tene na tene
tagucokria ngatho ni undu wanda thimi nyingi iria wana muhe thini wa turo wake wa gukuthi ugo no guona na nagia ufariri waku munene kuri ithwi na ngwatanero iria tuni nayo kinyagia riria mwathani kiigue mahoya maitu na wamukire muoyo wa Michael Ndiki thini wa thamaki waku wa ikenero tondithie tuni na nire kiha ni undu wa witikia murumure tuni naguo kinyagia hindi iria tugacokanirira nake riria tugatungana na Yesu Kristo mwathani na tuturanie nake tene na tene gaithe kä hoti othe na watene na tene kä igua mahoya maitå nä å ndå wa muoyo wa Michael Ndiki må nyonyi å rä a wathä te athame thä ä no nä tå rakå ria å må he gä keno thayå arokinya mbere yaku athengä irio mahia mothe na tå rehe hamwe na atheru waku tene na tene å theri-inä å cio rä a werä rä Iburahimu na njĩra ciake njĩhokeku må barage na rwendo na må thenya å rä a må nene na wa å tugani na må nene å må riå kie hamwe na atheru waku å må here mehia make mothe na må he å tå ro å tathiraga å thamaki-inä å cio waku twahoya å guo nä å ndå wa Kristo mwathani witå nä tuike nä kå gikå kia mwä rä baci inua juu vizuri. Tikona mudamaki iwe karasi tarega inye murakangya kiso soyungire kale mwire munino mwire alora yore rogwe niyaga tujo kavega na leso murogeri Thank you.
kwako dia wate meni kareri wate mrai ko akwa dira dire ke rukia mai ko adiki ho ko hore ro mata ru mode na tora nie amo hore ro mau ru mode na nige da tora ko sio de ka pachina na dira na de ba kai de kai mana na kai ro mo daru ro te mio ma na mai ko na re ma kai de kai mana na kai ro mo daru ro te mio ma Grazie.